Thirikari ya kaunti ya Kiambu ni yandĩkanĩire ũiguithanio na gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa nguui Kenya nĩguo manyitanĩre harĩ kũhonokia na gũthaitĩra arĩa mekorete hatĩka-inĩ ĩno na nĩguo kũnyihanyihia mbara cia kĩmũciĩ. Ngĩhota kũdeal na maũndũ mothe na nĩgetha tũkorwo strategic tondũ ti resources nyingĩ twĩ nacio. We need to sign a memorandum of cooperation saying that this partner will do this. Ũyũ nake gwĩka na haha nĩho tũrĩcemanagia nĩho tũrĩnyitanagĩra. Koguo ĩraheana mũtaratara ya collaboration ĩrĩa nguui gũkorwo nayo hamwe na county government of Kiambu na GBV nĩ kĩndũ kĩa mbere harĩa tũra collaborate. And we have collaborated before with the county gũthondeka policy ya climate change. Koguo nĩ collaboration tũrathiĩ tũkĩ enhanceaga. Kũringana na ndari iria ciĩrĩgĩte gwĩkwo, kaunti ya Kiambu nĩyo ya gatatũ harĩ ciĩko cia ũhahami wa athuri na atumia, ciana nyinyi kuoha nda na mbara cia kĩmũciĩ magĩtongorio nĩ kaunti ya Nairobi na ya Kisumu. No ona tũgĩkaga amendments nĩ haro ndĩrathira ona ũmũthĩ ũyũ kũrĩ ona andũ mara report cases, so we must respond and respond very fast. Nĩkĩo groups ra identify hamwe na county government ya Kiambu a shelter facility kũrĩa tũngĩhota gũtwara andũ arĩa mara nyarirwo na gĩthemba kĩu na tuma support na maũndũ mau mĩrĩ area ma counseling on legal services, that is legal support. No mũno makĩria tũmahe hinya wa better in form of loan to continue with their life because at the end of the day they want to rebuild their lives. Nĩguo kũnyihanyihia mbara ici rĩu gũkĩendekithio kũhĩtũkio kwa watho mbunge-inĩ na gũthomithio kwa maobitha a borithi arĩa matangĩkagĩra macira ma ũhahami na gwakwo kwa mũciĩ ũrĩa arĩa mahahamĩtwo mangĩũrĩra na kũheo motaro mbere ya gũcoka mũingĩ-inĩ. Tũthondeke handũ harĩa andũ arĩa mahũrĩtwo kana monete mathĩna nĩ ũndũ wa gender based violence magĩthiĩ ma rescue magatwarwo. Ũcio nĩ kũgĩe na team ya kũ rescue andũ acio ĩrĩa ĩrĩkaga ũndũ ũcio na ihenya mũno. Nayo thirikari ĩkĩũrio gũthaitĩra ciana nyinyi iria ciohete nda na ikagĩa ciana irĩ thukuru nĩguo wona mathomo macokereria othe mathiĩ na mbere. Kũgĩe na counselors kana social support na andũ aya a kũmateithĩrĩria ona lawyers a kũmateithĩrĩria tondũ macira maya nĩ mameremagĩra mũno. Ona mũndũ ekwendaga kwĩyumĩria kana kwĩyumĩrĩtie agathiĩ akaremererwo, angĩ magatuĩka traumatized magathiĩ nginya magakua nĩ ũndũ wa kwaga kĩndũ kĩu gĩtagwo ũhoro wa counseling. Abortion na mathara ma abortion tucoke tunyitirire kairitu kau na twanjie gukatara ati no gacoke cukuru na gacokerithie muturire wako uria wagirirwo ni gukorwo hana. Koguo wabici yakwa ni ndiraria atumia othe aria mena uhoti tanie kana hihi mundu uraigua no ahote kunyitirira kairitu kau kena nda meyumirie nigetha moke o mundu anyitirire kairitu kamwe matura-ini nigetha tuiritu tu twaciara ni wabici yakwa ni ngugeria uria ngwika twana tu tuothe tucoke cukuru mathukuru mahingurwo. Maya mothe nĩ gũtigĩrĩra arĩa matabanagia ngero ici nĩ makinyũkĩrio makinya marũmu ma kĩwatho. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Okay.